family ne nyure mweho gwendaga ayage othe tobe tutige gitigiki agikorwo mawe na hinya kahinda gaka niko gaku kega aria matari na hinya na aria mena hinya manyitirire ayage na Ngai witu ne kumurathima ukai
mekurikitie kuona mwili wa aria mena hinya na gitio kinene muingire andu ta ikumi haha nigetha matuteithĩrĩrie kweheria andũ a family aria marorwo nĩ hinya na gitio kinene aria meharĩa nja na gitio mundu wĩna hinya tafadhali aria meharĩa nja na gitio ukanyitĩrĩra family nani ukanyitĩrĩra family ĩno na harĩa tũrĩmbũrĩrwo nĩgetha makiuma magerete mũrango ũrĩa makanyitĩrĩra mũrango na gĩtĩo kĩnene ira nĩwanyitĩrĩra Ito,